Ni nditwetigĩtie aciari aingĩ na kĩmako kĩnene gũkũ kĩriga gĩa kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩhanĩkĩra ciana ciao thutha wa kwamũkĩra njanjo ya BCG thibitarĩ-inĩ wa Kĩhara ũrĩa ũrĩ kaunti-inĩ ya Kiambu gĩthiĩte na mbere kũmakunĩkĩria. Gũkinyĩria rĩu imwe cia ciana iria hetwo njanjo ĩno itigĩtwo itarĩ na moko na magũrũ thutha wa gũtinio gũkĩrĩkana njanjo ĩno ĩkoretwo ĩgĩthũkia ciĩga itiganĩte. Kaka huko akikunywa dawa ikajimark penye iko. Kukifikia Friday mkono nayo ikaturn brush kutoka hapa hivi. Tukakaa huko tukaambia sasa tugoje ikauke mpaka sasa ndo waende theater juu hizi survive nayo ishakufa. Tukakaa huko mguu ikakauka ikajimark kabisa na ikaanza kuoza. Ikajimark kabisa na ikakauka tukawa mbao. Ũmũthĩ aciari arĩa ciana cio ihutĩtio nĩ ndeto ĩno nĩmekwĩyumĩrĩtie kũrĩa maheirwo mweke wa kwandĩkithia ndũmĩrĩri ceceni-inĩ ya borithi ya Karuri. Aciari aya maugĩte o gwakĩa gwatuka mũrigo wa kĩmbeca ũkoretwo ũkĩmaritũhĩra kuona aingĩ ao mamũkagĩra mĩcara ya igoto gũkũ magĩũkĩrĩra arũgamĩrĩri a thibitarĩ ũyũ kuona matikoretwo makĩmahe anja ya gĩthiũrũrĩ gĩkĩ. Time ya kuandikiwa referral walikataa nikitoa mtoto. Wakaanza kunipatia excuse ya daktari hayuko. Nikamwambia hata kama daktari hayuko mtoto ni kukufa na kufa. Cause mtoto ashaturn mguu moja imeturn na nikienda kuuliza kila time nikiwa approach na uliza mbona hii mguu inaendelea kuwa dark. Wananiambia hiyo ni kawaida juu alikuwa ameshashtuka hiyo ni kitu itarudi. Lakini mimi nikiangalia naona hakuna kitu inarudi. Mguu inaendelea kuwa dark. Ikundi itiganĩte cia gũtetera ihoto cia ciana rĩu nĩciyumĩrĩtie na kũhoya maabitha borithi meke mĩtũkĩ ũthuthuria-inĩ wao kuona ũyũ nĩ ũndũ ũrĩ na ũritũ. It is very wrong, it is very unacceptable, it is very unjust that children have to lose their body organs at that tender age because somebody somewhere neglected them. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njahĩra Wanjeri.